self affirmation yes ni kwamba kwitikira onikira kwa tiri when you approve yourself you don't need other people to approve of other people na ni ugutigari ugutinda ugiprove andu ni itangithi guikara gikaro kimwe nao tondu kuri andu mangituma wimene na wone Ngai waku tatari muoyo tondu maragia maundu manene kuri atumia matumaga ari angi mamene hiko ciao tondu mundu ciuga Ngai reke ngwire my husband undu wothe my husband na hindi iyo ni mungwethe ni njakara irahithirirwo Itheka muno murori gunyitio ogeni muthenya wa umuthi. It's another beautiful day toroka. Imwe kuma mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort. This is the place to be. Kuri we wina igongona, wina handu urenda guka kuhorera, handu urenda ciana ithake, maundu macio makire mothe. Ithekera kuingira haria page-ini yao ya Facebook, wona uria makorwo magika hau na wingire www.rainbowruiruresort.com ukorwo ukimiki reservation yaku. Nijitaga muhia wa maingi. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa ngengere ni tugire tukwambiriria program ya ihiko haha iria turiko tugithie na mbere na ndikumita ya ihiko ke njuge ya social issues ama social what relationship issues maria mana affect relationships marriages maundu macio makiri mothe atuna mutungatiri Ndegwa Mburu umuthi ni tuko tukiarangia maundu maingi na mega ugo ndugathire mitambo iria turirikia show ya muthenya wa umuthi na nguririkanie kambuni ya Empire Furniture ni maikara makiririkanagia njikare ngimuririkanagia ati ungienda furniture mithemba o yothe ari iti itanda na ciothe cina thogora kana bei facility muno makiria makorwo haria mwena wa Githurai o hau uguo Deacan College na no wanania na ukuhitukira 0729 097 688 delivery ni mareka Nairobi na kundu guothe no Nairobi ndwakorwo ukirihira kundu kuu kurehu ni kuo ukorwo ukiriha ka small delivery fee na indo ciao ni quality irathondekwo na blue gum na mahogany itikira kumacerera ona ukorwo kimapromote mutungatiri yes habari mzuri sana wakinya nidoka ndakuna uhiukite ta Lucia miaka yakwa mundu egukiria miaka 40 ri ni abatara kwibarabaria na abatara guikara uguo riu na he miaka mundu arikiraga riu agakorwo atiriri ni watuika focused very focused na muturire nikio na ngihiuka to ndauma Nairobi ndauma handu hangi nguthiete na ndauma haningirira githomo ningi kingi ndirathi maundu ni maingi tondu riu he handu he miaka mundu akinyaga gwiraga wisdom ya muturire ri yuka na maundu meri ni yukaga na mathina maria wanaria na your ability guthoma na ihenya na then miaka Njuika no anyita wisdom ya muturire hago na maundu macio kindu kia mbere mathina maria mahitukira ni matuma mundu andu amwe mohige na mamachue na ihenya before their time undu wa keri kuri andu mari hiuhaga kunyita na guthoma maundu na makohiga na ihenya na wagatatu miaka riu ungikona nginya mundurume ukona he muiki uratona ha wina mundurume wa miaka 40 na araruta wana ndai na focus oya moko mwira mwathani akwamukire tondu ndui na kirigiriro otherwise ni ndi mwega alright na uru karibu sana mitamboni ni ndakena umuthi ni ndirona wina I don't know ni king is a king is a king to me yes is a king muturire uyu ri tugetagiriria andu makutambure na matinde ati ukienda kugiririo guku if you are thirsty for people to recognize you ni ukugieka recognize yourself witambure na ukamenya we unatosha ona andu mangikira uguo makwire you don't look appealing how do you get hora onogekero you don't look appealing you don't have to prove you are appealing you don't have to prove you have a point nie ndanero ni andu ati wendo ngihunjia ni story uheanaga nie nikionda kula miaka nikinyaga handu you stop proving you start improving wow anyita githoko kiu you stop proving you start improving utiga tiga kwenda kwendwo ni andu na kuhurirwo muhuri tiga kwenda kuhurwo muhuri chano ya muhia ni njega ni to ya maundu mega Pastor Budu ni toigua gokiaria wega ngania wi muthaka ni uri shape maundu macio ni matumaga iritu angi mage nginya ciana matarenda tu kwirwo tu ena shape kwirwo ena rio ena nyash kwirwo tu ena nyash aiguo guo ke mwiri ka tondu ndari aigua riu he kindu thiini wa counseling twitaga
Ikuri kai kuri kanu ni rito riu kwi approve ni kuririkana rito riu ukehaga self assurance every morning wokira self approval orucini ugokira uke approve ndugeterere andu maku approve yourself wihitukie na riu mundu ekwi approve ri ni umaga level ya kwenda gu prove kuri andu yani kuonia andu ati nie no hunjie nie no nyine chano yako no ituike njega nie no nduike mutumia tari gukiria iritu mahikire in the name of ni atairwo ni boyfriend kiwa mangai ni agwitikia nitaorewo aone nitaorewo riu ona vile kimekuramba ukihigira mungwethe hau njakara riu kione riu uri urona ni kunyitanire so riu we mwenyewe kindu kia mbere in this life no nginya we ihitukie good kiuga thini wa counseling self affirmation ukarugama ukauga atiri I am good enough nie uguo ndi niguo hana ako wina maguru ma sport ukauga uguo ndi na maguru ma sport niko sawa ona hewe uranegena online arerirwo she's fat yes people can say whatever they want to say about you. Me tell her to love herself. Love yourself. You love yourself. Gutiri mundu we umbire na reke ngwire no na ithuothe andu aya kana ndi pastor kana ndi counselor kana ndi muhunjia kana ndi politician gutiri mundu uri womba nginya ka mundu gake ka ndoro atiri ono ngioba ka ndoro au ndio ngiauraga ona gatikinyagia waine gataune kangite gatomite so mundu wothe is the image of God ni mundu ucio ombitwo na mumbire wa Ngai na mundu nikio waigua wageire we mwenyewe kwitikia na kwihitukagia nio ndakwireta self affirmation ni kwaga self affirmation ri niguo kuratuma airetu magikira self affirmation ni kwamba kwitikira onikira kwa atiri when you approve yourself you don't need other people to approve of other people na ni ugutigara ugutinda ugi approve ni ukoraga ndu ni maregumira tari ithu ahunjia ri ni ukoraga wathie mathiko tondu ringi kwanza ahunjia ri mahunjagiria andu atano na ni mundu ni agire gukena menye gutire kamuhunjia na muhunjia njiraga andu atiri muhunjia no muhunjia no muhunjia tondu kungitano mucemanio wa ciari ri gukorwo muciari umwe ciana 10 ri na we mwana umwe cukuru ri we muciari munini we muciari tondu ni uri na mwana you get lu self approval ri ni aratuma ire tumekire ma sponge ugakora ningi athiete tauni ri nikiaurirwo riu ni cuhumwe riu ugakora dada ri ukarigwa atiriri how is the image of God hanging on one side nikoro gacuha mweno mwe tondu riu we areciria atiriri ekira riu nirio egutuika approved you get ni ukihura ringi hura nigetha riri nigetha mundu ende welcome to class wende uguo hana tondu mbura ni riura wi town riurirwo ukore ri hangite mwena umwe na ni riuru muno tondu riu hau kuri ruta it will be very very difficult ne very very difficult kuguo mundu ambia kwenda ri mathina macio ni mathiraga ugakora atiriri muiritu riu nginya akihurwo mbica he kaundu maraina moguo maraina moguo ta mundu mutwe ku center boroti tondu he kindu urenda kuonia andu na gitire ho na njiraga iritu tiga kumaka ngai uri ombire system ya mundu ri ti nyaci ire ha mwana na reke ngwire no wike wina nyaci murarire hau iyo nyaci wako ni ureciria ni ndirauga ni njuru na mena yo ngai amarathime no akorwo wi frati reke ngwire muhia gutire kindu kigoro ta TV flat screen yes you should love yourself the way you are ako wi frati tothondeka tukuo turagucomora uguo hana wi muthaka uguo hana you start loving yourself ako wi muiru tiga utindo ukimeria ndawa ati tondu uraiguira ati arume ati maraugire marenda hikieru na ngai atigagira ngai nake ni muiganania na nioi ndangireka mundu mwihia airiria atari muherithie guku gutire hindi kuri kweruha
tukome tutieruhaga na guku na riu na magia kana ri okaga na original color ini kauga ngai acokagia default setting factory setting ukarigwa atiriri na nie niguo ndi muiru ndironete muiritu mweru ri gwathi atia no ni kindu gitagwo kwaga kindu gitagwo self affirmation self approval na low self na tuthiurukiirio ni andu maiyuire ciugo cia gutuguithia muhia kuri andu ni itangithi guikara gikaro kimwe nao tondu kuri andu mangituma wimene na wone ngai waku tatari muoyo tondu maragia maundu manene kuri atumia matumaga ari angi mamenye hiko ciao tondu mundu ciuga ngai reke ngwire my husband undu wothe my husband na hindi iyo ni mungwethe ni njakare rahithirirwo riu agatuma wimene ukaga kwenda kiu wina kio you get koguo umuthi ndenda twambiririe na level ya self affirmation wokira rucini ukauga nie ndi muhe I am the best I am the best in the industry nie haria ndi I am not competing with anyone I am in competition with myself nie wona kuhunjia gwakwa ni wona maundu maria njaragia nie ni nyendete kuina worship muno na that is apart now from relationships riu nie in my other ministry is worship I don't compete with anybody nie ona maundu maria njaragia ri ndiaragia nigetha ng'ania mone kana maigue ni njui kwaria kana ona approve no njuge aca nie njaragia uguo kwi andu horo na nikio ndirera andu aya atiriri mundu eende uguo na gutira makania kana he mundu ona na kiria we wona agithaka ri tikio ni nyonaga ndigithaka beauty is in the eyes of the beholders no nyita we ikorwo andu aceke ni wathaka hari we ri kuri angi atungu ni athaka kuri mundu niguo you get akoya andu eru ni wonaga mari athaka ri kwi mundu ungi muiro he mundu ucio ni we muthaka tuiri tutia tumeaga ni tuguru tuceke ri wikanda yona tuguru tuceke kanjia kuinaina ikanjia kuigua ngai agicera riu ri the point is when you start loving yourself andu ni mambagia gukwenda tugatiriri thiini wa counseling you are the one to teach people how to treat you did you get that I have gotten it. You are the one to teach people how to treat you kindu kia mbere ni kwiyenda ni we wenda na we affirmation ni we ugufundithia andu uria megugukua uria megutreat yes watu ika mundu dramatic you have taught people that you are a dramatic person to associate you with drama watu ika mundu muhoi tari we kuri mundu wonaga ukona mahoya kuri mundu wonaga ukona rwimbo kwi mundu wonaga ukamenya ucio ni urimu mutheri we hau na muratoria witu ri ndimona ngona murio niwona ukamwona tu ukona murio mundu akihingurira tu ako ni muciarie ngari-ini ni amenyaga haha ciana ira ndingithikiriria na mundu ucio ekaga uguo na ngoro yake yothe erutire you get what I'm talking about na ni ari andu aingi muno mamu discourageaga na makumwira tiga gwika uguo reka so kindu kia mbere kiria tukwambiriria na kithenya wa umuthi ni kwira andu you must love yourself the way you are you must not compete with anybody your nyash is enough gutire material ciaku cianairwo mundu ungi ngai ni oi ugu akumba no hana we mwega na njiraga andu atiriri ciana itirehagwo ni hau ngai athondekire every woman in a very special way muceke akugia kana gathaka atariu yongi ndora kana ngoro no menyeka waciarirwo mami mutugu kana muceke ndungimenya you can't tell ona miaka yo ya tene ndiwe athuri ni mari gitu akani makiroraga na ici nio kwina ngoma meka ndiwe cia ni maroraga na ici ni andu marahikania ni gutishana nigetha uikie mundu endiegie guoya airetu aria mekuona ni maregete kuongithia tondu nigetha KCC tikagwe cikare hana uguo no karigwa ate utagagithi kuona cio itagagithi kuona wathi ku itagagithini na mweri taritwo ni muthwa na by the way ona cingiaga kuongwo ni mwana no cikagwa no ire ikuru no ungenda itiga ikuruke he kaundu njiraga andu itha secret maheaga ndiri andu aingi ungenda itiga ikuruke once per week ugakomaga uinamanitie mutwe urorete iguru muthenya mwe ukalora maguru na iguru uguo ungikoma uguo 24 hours once per week ndio to avoid gravity citingigwa ora se prove to no eyo ni jamba eyo cio ni story iria njigua mukiheana you know riu ri point ni kuga atiriri they are faces na moya uria miaka irathii ri learn to fall in love with every phase of your life learn to fall in love with every phase of your life by the way ngumakie phase ya maisha ni ngenagia muno tariu we no urikane thimu yaku yari ya mbere yari riku ndingiririkana yathire ku ona ndi kuri eri ona ti kwendia wendirie
ona ndui kana nĩ kũheana kana wathi ona ndui kana nĩ kũiywo you can't even remember what happened that you don't have that phone. The same with the people. There are people as you grow in life. Kuri andu mundu athiaga ti oru gutiri undu magwikite no there is nothing you are sharing in common. You are not heading in the same journey in life. Riu nie kuri andu muthi ndimahuragira thimu na twacemania tugeithanagia na gutiri undu twekanire no kuri athiaga ona ni kwenda kumera ko ni maranyona ni undu wa kuri athiaga twagire gutwarana ta riu ngioka tukahe mundu twacemania nake handu na gwetagwo 44 riu ri we aguthiaga Thika Road ajuria mundu wa Ngai wathie ndamwira ni ndiraingira haria anywe maguta njoke thie Rainbow tondu twina show na maingi riu ri na ona haria nguthiaga ri ni ndinamukua ndamwira weka uguo tondu wathie kuoya ngari haria ri ni ukundera mathaa ona ko twathie same direction ndirathie kuria urathie ndirakinya haria njoke thie kuria ndirathie. That is how life should be. Kuri andu waikaranga muhia mathiaga wehereire na muthenya turari haha ni ndironire kwarehwo thina kidogo no mritare matina negena to twaririe maundu maria mundu rume agire gutiga no muthi tukuhutia tu maundu meri umuthi tukona ndeka nini muno iria maundu maria a woman should live nigetha atuike mutumia tondu hindi weke toiguire mandiko mari atiriri thiini wa Genesis nake mundu rume ni agatiga ithe na nyina na ni hamakenirie muno makiruma rume muno guku tondu na arume na inyuĩ andu aya mureka nyamu ici mureka content creators inyuĩ na inyuĩ mutige ũrimũ na inyuĩ ũrangengere hau mutirĩtuĩkaga inyuĩ wĩra wanyu mũrĩ oyaga atumia atheri niĩ itakiona mũkĩrehe athuri nĩtũrehaga na atumia angĩ kwanza matirĩ thoni uga atĩ ndũrĩte ngirĩirie mũhĩa kĩndũ hatarĩ nĩ gĩko gĩtheri ndũrĩte hakĩtwo ndirĩ kĩndũ ndionaga na mũcenjie na ciana ithatũ ndirĩ kĩndũ ndonaga hau mũhĩa maũndũ marĩa matwara mũndũ kĩhiko-inĩ maũndũ-ire ndirĩ ũroka gũcambia mũndũ rume. You know that is the worst, that is the lowest you can go pull down a man. Wikuikira kwanza karaini kau ka mundu rume ega ni guthukia na inyuĩ kwanza riu hau na mundu murataguo mwikagira muno riu muthi turoka kwaririria maundu maria as a woman na ndenda uhingurie Bible yaku tondu ni twarikanire turithomaga kiugo guku nigetha andu aria maratuigua ri magakorwo to ndeto turamahe cia matuhuhu ni turamahe ndeto based na kiugo kia Ngai koguo ndenda uthie thiini wa ibuku ritagwo Titus riethe Titus ri kirikaniro-ini kieru we ni uramenya kira kiratire ndino Bible ndumenyaga Titus cigana Titus igiri muhari wa 4 yes muhari wa 4 ukauga atiriri niguo monererie atumia aria ethi aria magiriirwo ni kwenda tathi wa mbere tuigue kana ni kwambiriria wega nyambiririe 1 no weri rutanaga o maundu maria marigainie no rutani uria mwagirire riu ni Titus urerwa atiriri uhoro-ini uyu tuhunjagia ri ti maundu maria maratire ndi twagire kwaragia ti maundu maria tureciria rimo mangikenia andu twagire kwaria maundu maria maringaine no uhoro uyu mwagiriru thia kana mbere nigetha tukinya haria ndirenda taraga athuri aria akuru makoragwo matari ariu aya ndui thitinyo mutinda mukiuria njohi ikananitio ha ni Titus urerwa waragia athuri matigane na njohi nigetha matige guthima githugumaga barabara matigatume ciana cinyitwo ni kirumi riu no ndanyita kaundu tondu ira ndendete kwandika Facebook atiriri ni hakirikanio-ini heritwo mundu ndakanyue he mundu angora huragwo rangi riu ri erwa atiriri merwo ni ndionete nyamu iyo ni njeru thigo uraigagirirwo na no njuge ni kuigirirwo tondu na riu matha anga mundu uramuhende tondu aramukinyiria ndeto njega sai ni mucambu sai ucio wake ni mutweku thiku icio twendaga wagathemba tondu riu wagathemba uria uitikaga riu ri wa matha ni muite ni cai mucambicoku muno tondu ona ni ndaroria nyamu ndiratheka muno riu akiuga tondu riu tutikuga tondu turi ahonoki tutigathi guikarania na andu aca nie ni ukukora na nie ndi mwire otene nigetha na mekwenda kunjikira manjikire nie ni thiaga na njikanagia nie 50% ya rume aratakwa actually I can say 60% men my friend ti ahonoku riu ni andu aria njaragiria na manyendete ta muhunjia you get koguo ungidaimanie kuhura bica ri it will be very easy no harite riu wira uria ngugutigira ri tondu
ingikuhe maundu mothe ri ni haria ngithiaga hari ukikore ngithaka pool hau naho ni ekuruta ngawe riu njerwa irakiri ndeto cia ni njui wakiuria ni hariu hathuri marakanio kunyua njohi na marakanio kurio matirakanio kunyua kurio marakanio kurio mundu anyue kanini mundu no anyue tondu tutiaragiria andu ahonoku atheri haha ni mundu no athia anyue njohi yo yenyewe ri ti mehia mehia mokaga wa uriu Bible iregataga no riu uguo mundu ni agirirwo kunyua mundu no anyue riu ri angikorwo foundation yaku ni yo ri kunyua ti mehia actually kuri andu matanyuaga no percentage ya mehia na waganu wao ni nene gukira ya kohoeria nyuagwo ni ara manyuaga mekuga gukire gukaba njeru asa no he's my brother I can cover him I can cover him na nirikimwe ihinda inene no kuri andu matanyuaga matuonaga guku no damage iria mekite ri ni nene gukira rekitwo ni arefi koguo ri njohi yo yenyewe pase thiini wa Bible ndiretwo mehia ona haria yaragio horo wayo thiini wa Proverbs 30 ri yugaga atiriri ikiingira ngirathi ri ni onekaga iri thaka na ikimeruka ni igwikaga ta iri thaka no yakinya ndari ihanaga nduira koguo yanyuo muno ri riu ni irehaga thina no ni ndinyuaga we ndinyuaga thina mbere mari na meciria ma ugi mahotage kwinyita maundu-ini ma mwiri makoragwo mari athingu aca ni waruga ni urugire anjiriria verse 2 wega taraga athuri aria akuru makoragwo matari ariu mari na meciria ma ugi mahotage kwinyita maundu-ini ma mwiri makoragwo mari athingu agima witikio-ini na mewendani na ukiririria acio ni athuri merwo riu twi verse ki turorete ya gatatu koguo ni urugire turaria uhoro wa atumia ya atumia ni waruga ya atumia ndunamithoma wega itikas igiri kwambiriria imwe tathoma igiri auga atia igiri ni ndathomewa ataraga athuri aria akuru ya gatatu ri onao atumia aria akuru bas hau niho ndirenda muno muthi onao atumia aria akuru umatarage ati maikarage na meikarire iria yagiriire ino Bible yaku ri those older women must do kawe na githungu dinayo tathoma ya githungu tathoma verse 2 the aged women likewise bas that they be in behavior as becometh holiness not false accusers not given too much wine na watumia no marero matikanyue teachers of good things haria ni ndiwe niki Bible yaku itarauga atiriri these older women must train the younger women to love their husbands ndiwe kane verse 2 hau ni ndirenda muno tondu muthi ndirenda hecigo ndiwe kane werauga kana tathoma unjire rauga atiriri version ingi no ya King James tathoma verse 2 tuigwe uri rauga kindu ndirenda muthi tunyite ndagika nini muno tunyitiriirie uguo tunyite ndenda kwariria uhoro wa maundu maria these young ladies marenda kuhika ni taitasi igiri umirore these young ladies gucia ni verse 4 ni ndiraona ndirakuhanyukia these young ladies magire kumenya to nikio maraga na nikio twenda kumariria muthenya wa umuthi aria matarenda tathie verse 4 tondu ndecia ni verse 4 kehingure ero ni tekaka ni tongiya tugie na Bible tugoka na Bible na aria mare kwenda kugura Bible ya channel eno ri mamigure tumigage haha ini thome verse 4 tathoma verse 4 that they may teach the younger women to be sober that is what I wanted to love their husbands and to love their children haya wanyitani na verse 3 yugire atia ndathoma 4 verse 3 rauga atiri the aged women likewise that they be sawa the aged women likewise that they be in behavior as becometh holiness not false accusers not given too much wine teachers of good things that they may teach the younger women to be sober to love their husbands and to love their children. Let me ask you na nikwenda riu uthie Bible-ini ya Gikuyu mutumia arerwa atiriri ugithi na mbere ni ndirariria haha ati atumia acio akuru ri umerage maikarage mari andu mena thayu tondu niwe mathaini ru ni ndirakuririe macokete kugia tuigetu muno he karitu karanjirire hari karumitwo ni mathaini ru
manie ndiwe niki ndiwe ni makoretwo na bunjo yake na bunjo eno yukaga ni undu wa atumia aria mendete imwana ciao muno mama's boy kwendwo ni gikoya ugira atiri yenda muno ekuraga rurira ndiwe kana ni thimu yugaga atia no mitaririe no ndaririe ni yenda muno ekuraga rurira ni kuga atiriri ng'ombe ri yaciara kago gacauri ni conaga gacaũ kau na ururira ni umbilical cord riu ng'ombe ingienda gacaũ kayo muno ri iconaga rurira ruu nginya ikaruruta gacaũ kau gagakua kou ni kuga atiri when something is done too much it becomes destructive riu atumia acio makerwo atiriri kindu kia mbere ri mukorwo musiwe wa gomvi ati no urore muru waku muiritu ucio arehe oka ekirite katumbo cat na mifuto eno iretwo atia ino mitaro rangi oguo mitinangie ragged ire njikiraga no ndiriario ndigacoke kuhonjia hunjia njikirite riu rawe riu ugokaga riu wambie gukana tuthuti riu ugokana tuthuti oguo nigetha tugeka ati tugatwarana riu ri mutumia ucio akerwo atiri ona mwanake waku oka na muiritu tocio ri utana mwira ni oka na ngoma ri tondu riu mehumbire ni cenjetie ti uguo kwehumbagwo tene ri na ngoma ndaikaraga o hau ona korwo mehumbire wa mundu ni ukimwendagia na ni tugugithia hau hari iritu acio tondu kuhika he mundu no nginya ucenjie nginya mwehumbire na riu wagiuka akerwo atiri mutumia ucio ndugakorwo wina mbara nyingi nake nigetha uhote kumutara riu ha ni utwoka verse 4 yauga atiriri that you may teach them how to love your husband tareke ngurie kiuria kimwe muhia wina mamwiritu ucio mutumia waku ni kuonio ni gukwenda. That love we are talking about is not the love, is not the romantic love. It's not romantic. Ni uriku. Wendo uria mutumia uyu arendwo muiritu arendwo erute niko igwa mero atumia acio akuru maikarangite na thuri makamenya kiria mundu rume etaga love. Tondu kiria atumia metaga love tikio we wetaga love. Kiria mundu rume etaga kwendwo tikio mutumia etaga kwendwo. Na kiria mutumia onaga ni aronio ni wendo tiguo wetagwo ni wetagwo wendo kitiguo mundu metaga wendo koguo he handu harendwo to bridge the gap tondu wewe urie ri twathomire tukigwa atiriri na inyu athuri endagai atumia anyu na ona hau jingi bauga atiriri gutiri handu mutumia eritwo ende muthuri wake ithe ndoro igwo gukirwo guo icigwo agite eragwo no murute ati mutumia enyihie no hafa urauga atiriri atumia acio akuru marute airitu anini kwenda athuri na matikanywe njohi na ndaigua hau koguo andu akamnyweso tuiritu twakamnyweso ona tuota thothomere hau ringi nigetha matikoge turagithio he muhiki ndionete TikTok yakiwa ati nie no nduike mutumia mwega hike njikare wega no weekend mugithi na kamnyweso citingindeka riu we ndungituika already we disqualify riu ri ndikana wakorwo wakinyira gikuyu ni hodi good very well ndimathomere abia thiri atumia aria akuru umataraga ati maikarage na mikarire iria yagirire atumia aria akuru rekenjeriria aria me murimo mikarire iria yagirire if you are a single woman ni uru kurehe mundurume gwaku mwana waku e hau urenda kuonania atia maitu unataka kuonyesha nginya wambagie kuga mbu we niki urenda kuonia ciana we what are you showing those children Kweti ui ciana iringaringage murango ure tugaga riu kaba maitu gwaringaringe to ni oi ukira ciana kai wana uwa mam No. Don't bring a man. Itanda kinaine ko ina. Ciana no kuchu. Ndakigwitwo na ka story kage kaheana go. Ate andu aria matari hadafu. Ate mareciria ciana ni komire. Tondu ni karumu ni gacingo. Ciana cigetwo thi iguru. Riu ate ciana ciakiraga oguo muthenya umwe magithikiriria. Kande githikiriria. Ikigwa tujishikirie wa meanza. Tori mundu uyu ri ni aga gukorwo ari a good example to the children. And listen, you don't become a good example to your children when they are getting married. You start no na kare gakuronie kena 1 year. Kena 1 year. Now this is the time to start becoming a good example. As a matter of fact, they know counseling tugaga atiriri mutumia waku agia ihu ri wagire kwambia kwariria mwana ucio kikane weretwo guo
ti uturena guku ururaga ugoka kanyita ndeo ugakariria to ni ukahete ritwa akera baba I'm waiting for you Mamia, and you are going to be the greatest child. Tukainira ndakainagira ni. Ni wakainagira. Ni reke tuone uria geguthii no ni tukahoera. Ni wagatwaria dedication kanitha-ini. Dedication ni ndina mubango ucio. Oh, ni gwika reke nyambie ngunegererie channel yaku. Ni ukuhota gwika baby reveal. Macio ni personal. Oh, sawa horeke ndigakiingatwo. Andu aitu reke ndikandikire maundu personal ma mundu. Ndiganakiingatwo haha. Ngoretwo ngitha kanitha. Kanitha nditukite cia kakara muno. We niwe wa kakara. Asa gutire tari we ri kanitha yuga wiki ohiki ni wekire ohiki ndiekite bas riu ri kanitha ri ana kwato ni gukoretwo kuo ri riu ri ureta gutua ati riu ati ithuĩ ni ithuoru we niwe mwega nitumatue person riu maundu twari tutige kwariria ha tutige kumarehe thiini wa kamera ni tukwaria twacoka ndenda undarange now mwana ambagia comment na gutuo kindu enda self affirmation ya ciana nyingi yorire tondu andu aingĩ rĩ mambirie kuga atĩrĩrĩ personally niĩ ndĩta Pastor Bull ndendaga gũciara mamia wa mbere koguo rĩrĩa mũtumia wakwa anjĩrire nĩ ohanda rĩ niĩ ndanjirie kwaria ciugo cironania ndĩrenda mami no ndathianga tondũ nĩ nderutĩte kiugo kĩa Ngai rĩ ngĩanjia kuga nĩ ngwamũkĩra mwana ũrĩa Ngai akũrehe andu aingĩ mambagia ku reject ciana nyingĩ andu aingĩ urona ha rejection yao ndinambia mari agima matinda mathie kuhoerwo na guku na kuheo thabuni na mai na ihato ni urimu hiyo ni kitu ingefanya ukiwa mtoto rejection ndinambia ni kwaga muthuri tha ici the spirit of rejection has been following you since you are your mother's womb kumia wacia tondu baba nyuna mwanyu mendaga kahi actually as a matter of fact mami wanyu ona ndendaga mwana athiete kuigua wega agikora athiete kuigua wega agikora koguo rejection ndiambagia wi munene favor ndiambagia wi munene na nikio mandiko baugaga atiriri mundu witagwo Jabezu mandiko bauga atiriri riria nyina amuciarire amwitire Jabezu tondu augire ndimuciarite na ti ruo rwa mutumia ndugeciragia hau ndu andu matinyitaga ndaugaga ndamuciarite na ruo rwa mutumia ati uria gutire mutumia uciaraga na mwago nginya CS no iri ruo actually CS ni ruo nginya gukirenwe gitondu mutumia no mo ni ndataragirio ni ndataragirio ni cia ciana cia koni cia CS ni wonaga atumia acio tene nginya mathie kuruta wira 2 days they are healed mundu wa CS nginya mieri 3 kora ndari ahota kuruta wira ona mieri 3 no wanegenaga riu ri ti ruo ru aragia uhoro wa ruo aragia uhoro wa Ngai ungidathima weheria rejection iria mami tutoe kana mamu wao ni baba wao wamuregete kana baba wao endaga kairetu Jabezu agioka agiciarirwo ruo-ini koguo andu aya aigire majagia rejection mari anini koguo atumia aya kuruta airetu kwenda thuri yao ri you are starting to teach your girl kakiwa kadogo kario kanini kuoya kana kuritikira kaitu kwe thuvuri akaguthe murwa nyina mutwe ni ucio ni waga kwanja kuruta ndwiri wewe wiciragia ati atumia acio ni marute mundu ahika aca ti ahika anyinyi thaici nie mundu urahika no hikite uka kuhoya mawaitha thiku ici ndiratindira mwira we ithi mubangane na kuruta mutagithi kindu munginyita ungicokia mugate muhiu ati tuike ngano ndoni andu makinegena atiriri ni debate irathia na mbere ati andu matikahikie ciana cia single mother icio ni urimu that's nonsense you don't become a wife because you are from a single mother you become a wife because you want to become a wife you become a husband because you want to become a husband whether you are from a single mother actually na gutiri double mother every woman is a single mother it's only that you are married the husband is there yes etagwo single parent gutiri mundu single mother every gutiri kai kwi mwana wa double mother gutiri mundu aciarirwo mundu aigakwira one mwira mwira tiro nawe maituguo no single mother no uria mundu akona mundu no haria na mundu gutire mundu wa double mother you start teaching that child munini kairitu kau gwe kundu ndirega guthio ndi pastor uguo kihige koya kahiu gigona kingorete ndathi ukinyita nyina kaja we atalia acha na mtoto afanye chenye anataka ataimia nyina athie na hau goto ligoka kimera asha ndukata ndingiringa mwana no kumuhoera
kiana ngiringa ngome goto atumia aria akuru marutage airetu ao kwenda thuri. You cannot teach someone who is very old to love a man. No. So you are not loving a husband. You must first of all know how to respect a man. You must first of all understand mundurume kumwenda ri niki mundurume ndaga. You get? Kuguri gucia ni tugoka hau niho tukwambiriria tuketuriania atiriri niki kiu arume mendaga na atumia matiramenya. What is it? Kiu niki atumia aya ri na waciaria mathikiririe ona ko ne mathiangite ri kiria mekuruta ciana ciao na ria cianenehire ri maciete ona cirene ri uguo mwira atiriri na ni handu itakwirire riu ni ngukwira umu riu igukwira riu hau niho tukambiriria umuthi tuti andu twathie no mutume ciuria cianyu hau mushare video ino nigetha kinyira andu aingi na twike uteithio hari andu aingi nigetha tucemanie na uhoro ucio ungi riu ri ndukireke heane namba ciakwa njitagwo Pastor Ndegwa Bull hunjagiria itura ria Ruiru ndi mutarani na ndi muhunjia ngoragwo haha Ruiru kanitha witu witagwo Jesus Elevation Center Ruiru bypass ugeja kunyita namba yakwa ni gwikirwo hau 0721 151743 Facebook ni Ndegwa Bull Kenya TikTok ni Ndegwa Bull. Ngai amurathime na mwike wega. Tuticemanie. Ĩni. Nĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ. Hinga ngengere tuhinge kĩrathi. Tumwendete mũno. Ũrangengere.